Makorire kionje giatuire kiaragano kihiko-ini kia hekalu no gutire wamenyaga mwathani ni atumanite ihinda ria kuhoyaga thendi rigikinya muico nitha kenda ciakinyire mwathani ukirigwo ni tha mundu aturage murigo maundu magicenjia Ngai wakwa arigwo ni tha ona nie undirikane na gutiri utarimenya ndituraga kihiko-ini nitha kenda ciakinyire mwathani ukirigwo ni tha mundu aturage murigo maundu magicenjia Ngai wakwa arigwo ni tha ona nie undirikane na gutiri utarimenya ndituraga kihiko-ini Akuire makimutwara mugwi-ini na makimuohania matama makigirira ihiga o acio mamuohanitie no Jesu ahuthirire kweheria ihiga mugwi-ini akimera muohore nitha kenda ciakinyire mwathani ukirigwo ni tha mundu aturage murigo maundu magicenjia Ngai wakwa arigwo ni tha Shakinyire mwathani ukirigwo ni tha mundu aturage murigo maundu magicenjia Ngai wakwa arigwo ni tha ona nie undirikane na gutiri utarimenya ndituraga kihiko-ini tunagwo thimo ni uria maratuona muthi no Ngai uria tuhoyaga no nginya tuhotanire tutigutura na maithori kana ruo ngoro-ini acio manatunyarara no mariruta uira nitha kenda ciakinyire mwathani ukirigwo ni tha mundu aturage murigo maundu magicenjia Ngai wakwa arigwo ni ona nie undirikane na gutiri utarimenya ndituraga kihiko-ini nitha kenda ciakinyire mwathani ukirigwo ni tha mundu aturage murigo maundu magicenjia Ngai wakwa arigwo ni tha ona nie undirikane na gutiri utarimenya ndituraga kihiko-ini nitha kenda ciakinyire mwathani ukirigwo ni tha mundu aturage murigo maundu magicenjia Ngai wakwa arigwo ni tha ona nie undirikane na gutiri utarimenya ndituraga kihiko-ini